Kĩrĩa ngwambĩte gũkũria. Ĩĩ, mũndũ ũraigua guoko gũkĩganda rĩna meciria maingĩ, ũgacoka gũkagandũka. Atĩ athimwa aikĩria. Ĩĩ, aigua rĩu atĩ ĩgathira ndiũĩ ka nĩ anxiety yathira na relaxation. Nĩ twagĩrĩire nĩ gũtofautisha ũndũ ũcio temporary ũrahanĩka hĩndĩ ĩyo wĩna stress kana wĩna anxiety na ũhoro wĩgiĩ stroke, tondũ stroke nĩ twauga na organic damage, hena kĩndũ kĩroneka nĩ kĩahanĩka thĩinĩ wa hakiri ciaku, na nĩkĩo mũndũ ũcio atuĩka wiki guoko kũu kana kũgũrũ. Ĩyo nĩ tofauti. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩrimũ ĩyo twĩtaga marirĩtaga na psycho, meciria mao rĩ makanjia kwĩ express in form ya tarĩ kũganda araganda guoko. No akire, nĩ kũrĩ andũ magĩa nyamũ ĩtagwo elective mutism, wone ndararia. Nĩ kũrĩ andũ magĩa na hysteria. Hysteria nĩ disorder ya extreme anxiety ya meciria, ningĩ ũkona nginya nĩ athiĩ ũguo, okorwo nĩ guoko kũu nĩ atambũrũkia kana kũgũrũ, kana nĩ aikara in a certain position, kana akaruta rũrĩmĩ nja. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mehana ũguo nĩ ũndũ wa extreme anxiety ĩga convert. It's a Anxiety conversion nĩ gĩthagathago? disorder. Ĩĩ, he ũndũ mũndũ ũcio areciria mũno, he ũndũ ũramũmakia Kana mũno. insecurity. Ĩĩ, rĩu amaka mũno rĩ, na agĩa na anxiety nene mũno tondũ rĩngĩ wa maũndũ socioeconomic rĩ, no agĩe na maũndũ macio rĩu aroiga, akaigua nĩ araganda, akaigua meciria nĩ marora, akoe ũndũ ekwendaga kuga akaremwo nĩ kuga. Acio ti kuga nĩ stroke menayo. Ĩĩ. Aranjĩta Mr. Nderitu. Koguo nĩ njĩtagwo Mr. Mr. Akauga the stroke survivor, ngwĩciria mĩgĩire January wenana 2019, ndingĩaria, I cannot talk but I can hear, no njigue. There is no hemorrhage, ũcio nĩ gũtura nĩ kĩ. Well, akinya etagwo Peter kuma plans. Peter kĩrĩa arauga agĩire he tugire stroke nĩ mĩthemba ĩrĩ ya ideally, nĩ ĩrĩa ĩhingaga na nĩ harĩ ĩrĩa ĩbleedaga. Hemorrhagic nĩ ĩrĩa thakame ĩitĩkaga, ischemic nĩ ĩno mĩkiha ĩhingĩkaga, na most likely agĩire ĩyo ischemic, na nĩyo tugire 85% ya stroke kaingĩ ikoragwo irĩ icio. He kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩria family kana andũ arĩa maradeal, maratekera care, marĩ arigitani kana marĩ home caretakers a andũ arĩa magĩte stroke. Andũ arĩa magĩte stroke nĩ makoragwo na feelings, na especially ũngĩrora harĩ treatment ya andũ arĩa magĩte stroke, nĩ tugaga mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona physiotherapist, nĩ acokete gũkorwo akĩona physical therapist, okorwo ndararia nĩ one andũ twĩtaga speech therapist. Na especially andũ aya magĩte stroke, nĩ idea njega mũno mone counselor psychologist nĩguo mahote kũndirwo, tondũ kĩũndũ ũngĩaria na andũ marwarĩte stroke makahona, makwĩraga gũtirĩ kĩndũ nightmare ta kũgĩa stroke. Mũndũ active akakorwo rĩu nginya ndarahota kwaria, mũndũ agakorwo ndarahota kũhũthĩra guoko, mũndũ ũyũ ararira na andũ. So Peter kĩrĩa ĩkĩte, most likely stroke yake yagũthĩte left temporal area, akĩremwo nĩ kwaria, nĩ mũtwĩta expressive aphasia. Na kĩrĩa mũndũ ũyũ angĩ benefit wega nake nĩ kĩndũ gĩtagwo speech therapist, agerie kũbundithio kwaria rĩ, na andũ arĩa araikara nao magĩe patience nene mũno nake. Mamũkirĩrĩrie. Tondũ kĩrĩa andũ aya mekaga nĩ magĩaga na kũ give up, tondũ rĩngĩ arageria kuga nengera gĩkombe kĩrĩa, no nginya ecirie, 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 no mũhira mũmũhete time ĩngĩ ũguo agĩthiĩ kuga mũkamũnengera gĩkombe eke atĩa rĩu, akarani ona gũtiga kwaria. Ĩĩ. Jambo Nderitu, mũrimũ wa mũndũ gũtinda akĩgwa, agwaga thaa ciothe, akagwa, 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 remedy nĩkĩ? Nĩ Ndũrageria gũtaũra na Gĩkũyũ. Ĩĩ, kũgwa gwake nĩ twagĩrĩirwo Just nĩ falls kũmenya. down at different times. Na nĩ mũndũ Akĩũria mũgima. remedy nĩkĩ? Nĩ mũndũ mũgima, no akorwo akĩgĩa na syncope attacks, na nĩcio tugire rĩngĩ pressure yake nĩ ĩra drop, wona arũgama na igũrũ ũguo akagĩa na orthostatic hypotension, ningĩ agathiĩ ũguo aga collapse, tondũ oxygen supply nĩ yerenga gũthiĩ hakiri-inĩ. Ĩyo nĩ most likely nĩyo arageria kũ describe. Nĩ kũrĩ angĩ magĩa na fainting spells, na nocio icio especially mũndũ angĩrũgama mũno kana strain mũno ũndũ atamenyerete, ũkona nĩ agũa, tondũ rĩrĩa oxygen supply nĩwe ĩthiaga ĩkanyiha oro rĩmwe. Okay. Ĩkaga gũcirculate. Ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ gũka tũmuone, tondũ ndireciria nĩ Gĩkĩ nĩ kĩbaba? Ndireciria na seizure disorder, tondũ korwo nĩ kĩbaba nĩ angĩroiga maũndũ mangĩ. Mũndũ wa kĩbaba to kũgwa tu agũaga agĩũkĩraga, agwa nĩ kĩrĩ stages, nĩ kĩrĩ stages icio ekũgerera jerking ĩyo, agĩe na myoclonic jerks, nĩ egũthiĩ akinye stage ona no ĩrũme rũrĩmĩ, tondũ wa ũrĩa muscles icio iragĩa na clonus, no myoclonus. No mũndũ ũcio nĩ acokaga akaingĩra into another phase rĩu ya kũ relax, no kaigua erwo nĩ araita rũta bowel movement ciake no ihingũke, no athiĩre bata mũnini, then after that agathiĩ toro, agacoka agokĩra. No ũyũ, kũringana na ũrĩa aroiga, niĩ ndĩrona ta ara describe syncope attack, nĩ kaũndũ ka aragwa tu agokĩra. Tondũ tuĩkire very serious, nĩ ngũria kĩũria gĩa gũthekia andũ. Athuri maroria, ũngĩgĩa stroke, riboti nĩ yakua? Ah, Aria. Nĩ akũhota kwandĩka ma. Aria libido. Andũ nĩ makaire mũno, andũ othe maranyandĩkĩra makanjĩra, "Ai, anga ndanagĩa na stroke, anga nĩ ngũgĩa." Nĩguo tondũ nĩ matuĩkire ndeto ici nĩ imakirie mũno. Ĩĩ. Ke tũkĩehere hanini. Twambe tũ Mũndũ angĩgĩa stroke, gĩko gĩa kĩhiko, libido, either kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme, nĩ ahotomaga? Well, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tũkwamba twĩre andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, one, stroke, mũndũ angĩgakinya mĩrimũ ĩno ĩrakinya gũkinya stroke, most likely ona libido yake yorĩte tene. Tondũ one, okorwo nĩ cukari, no ateire libido tene. Cukari nĩ ũteaga libido? Mũno mũno. Actually, arũme mena cukari, level yao ya testosterone, hormone ya ũndũrũme, nĩ ĩthiaga thĩ compare na mũndũrũme ũtarĩ cukari. Number two, na nĩ ĩgĩthũkagia the small blood vessels iria igĩtwaraga thakame na nerves na kĩ. Number two, akorwo nĩ pressure yathũkĩtie kĩũndũ kĩu tene, okorwo nĩ cholesterol yahingĩte tũmĩkiha tũu tene, okorwo nĩ stress ici na lifestyle ĩno ĩngĩ yathũkĩtie tene. So yes, stroke tiyo ĩrehaga kaingĩ, kĩrĩa kĩrehaga nĩ kĩrĩa gĩatũmĩte na gĩatũmĩte tene. Kĩrĩa kĩrĩ kũrehera stroke no kĩo gĩatũmĩte thĩ maũndũ maya mathũke. No angĩcontrolwo pressure kana kĩrĩa kĩrarehe stroke, stroke yake improve, kĩũndũ kĩu nĩ gĩcokaga. Ĩĩ. No athiĩ thibitarĩ? Ndagethondeke, athiĩ Aya andũ thibitarĩ. maroiga atĩrĩ, ukianza dawa za pressure, is this a lifetime thing? For example, yangu ilipanda dayo mwana, no rĩu rĩ ĩkoretwo ĩrĩ 122. Should I stop the medicine? Ah, kĩũria kĩu kĩũragio kaingĩ na njũragio kaingĩ. No andũ aingĩ ndagĩtarĩ maregaga gũka thibitarĩ, maugaga to matirenda kwanjio ndawa cia pressure to megũtũra manyuaga. One, nyambaga ngera andũ, one, arega mũndũ angĩrega kũnyua ndawa, ona niĩ ngĩaga kũnyua ndawa, korwo rĩngĩ ndĩnayo, gũtirĩ risk ĩrĩa ĩkoragwo nene mũno nĩ nene kũra maitho, kũrwara cukari, kũgĩa higo ithũke na maũndũ ta macio. No angĩkorwo pressure nĩ ya diagnosed, mũndũ ũyũ kĩndũ kĩa mbere akĩanjio ndawa, na ti andũ othe tũ na pressure twanjagia ndawa. One, no a na pressure no ĩ thĩ ta 150s, erwo atige njohi, atige thigara, arĩe mĩrĩre mĩega na exercise, na kaingĩ pressure nĩ ũkuona yanjia gũthiĩ thĩ na Gũ-stabilize. Manage ũtũũro wake. However, angĩgĩkorwo akĩregire gũthiĩ tene, oke rĩu ĩ 180, 200, mũndũ ũcio nĩ ekwanjio ndawa. Anjio ndawa rĩ, one, ndĩmũragia kaingĩ, maũragia kĩũria, tondũ nĩ ũrarĩa o mũthenya ona ndawa ici amba ũnyue o mũthenya, wona wanyua mũthenya pressure ĩno yagwa rĩ, nĩ tũkamenya ũrĩa tũkamĩka. Na ndawa cia pressure ititigagwo rĩmwe atĩ ũgokĩra ũtukũ ũkauga nĩ ndatiga. Ndagĩtarĩ nĩwe ũngaidaga mũndũ pressure ĩno, ũkũnyua atĩa, ndawa ici ikũrengwo atĩa, kahora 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 kahora, na understanding no mathiĩ kũgeria kũthengia ndawa icio, pressure rĩngĩ ĩgũrũke tondũ ĩgwĩte 120, tondũ ndawa ciĩho, ndawa nĩ Koguo iraruta nĩ wĩra ndawa ũrĩa- arĩ onayo Ĩni. nĩ ndawa iratũma ĩgwe. Na mũndũ wothe ũnyuaga ndawa cia pressure angĩgakira ũguo eciria atige, kana cia cukari, amenye nĩ acaina ticket ya stroke at some point. No akorwo nĩ ndagĩtarĩ ũmũgaidĩte, okorwo mena ndagĩtarĩ wake nĩ marathiĩ wega, most likely pressure ĩyo nĩ kũrutwo ndawa icio kahora kahora na Koguo nĩ kuga mũndũ mĩrũko. ũrambĩrĩria ndawa cia pressure ndagatiga? Na ĩhĩ, nĩ matigaga angĩkorwo nĩ anyua njohi nĩ atiga. Nĩ ararĩ na exercise, nĩ ndareka exercise, nĩ manage weight, nĩ anjia kũ relax, angĩkorwo rĩngĩ akĩrĩ na ma stress maingĩ, andũ acio pressure ti kuga nĩ gũtũra anyuaga. No kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ aitũ maremwo nĩ gũgatiga forever, tondũ metagĩrĩra tene magoka pressure nĩ yathũkire, higo nĩ ciathũkire, cukari kĩ nĩ damages nĩ cianjirie. Haya, athuri maroria atĩrĩrĩ, nĩ akĩheo ndawa, pressure nĩ yakontroleka, harĩa wega harĩa arahotomete, no hacoke? No hacoke, most of the time no hacoke. However, angĩkorwo hau na athuri nĩho mahĩtagia, matirega ndĩgĩtarĩ na handũ nĩ hararega kũruta wĩra, macini ndĩrahũra wega. Mũndũ abatiĩ gũka yarema, nĩ abatiĩ gũka thibitarĩ? Ĩni ere ndĩgĩtarĩ, tondũ ndawa ici imwe cia pressure tũngĩhũthĩra rĩ, no irehe gathĩna kau, na so angĩgoka rĩngĩ Side effects. Side effects no ikorwo rĩngĩ, ũkorwo rĩngĩ ndawa ĩno nĩ njega, no rĩngĩ no ĩrehe gathĩna kau, na so kĩrĩa ndĩgĩtarĩ ekaga nĩ kũmũcenjeria ndawa icio, amũhe iria itarĩ na thĩna. Koguo nĩ wega mũno akorwo akĩaria. Na mũndũ wĩna BP na cukari, ndagĩtarĩ, na hihi ena mild stroke, no akore tondũ ndarahota gĩko gĩa kĩhiko anyue Viagra, mũndũ ũcio no akue? Gũkũringana na dosing ĩrĩa ĩkũheo yayo. Angĩkorwo ĩke angĩkorwo ndanaheo nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩrĩire nĩ Athiĩ gũkũmĩkĩra erwo gaka ĩyo gaka nĩ nĩ kũrehe thĩna, ĩyo nĩ ĩrehaga thĩna, tondũ no igua increaseaga blood supply kĩĩga-inĩ kĩu gĩa ũciari na tena ona kũrĩa ngoro-inĩ, koguo nĩ ĩkoragwo ĩgĩ set it out of pressure. Rĩu atangĩkorwo ahetwo nĩ ndagĩtarĩ na akaheo dose ĩrĩa correct, tondũ ũrĩa andũ mekaga, angĩhũthĩra agĩa na kĩndũ gĩtagwo dependence ya nyamũ ĩyo, Viagra kana sildenafil, koguo no anjie na nuthu tablet, rũciũ oige kau gatiraruta wĩra, ongerere tablet ĩmwe, after a week ũigue oige ona ta ĩmwe ndĩraruta wĩra, ndĩrĩnyua igĩrĩ. Tondũ no Ĩhanaga ta ũrebanga. njohi, addiction. Rĩu nona nĩ kũrehe thĩna tondũ egũthiĩ overdose. Rĩu ti wega kũheo kũnyua ndawa ĩyo ũterĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, but nĩ ĩhũthĩkaga kũrĩ kũndũ tũheaga andũ Ũthiĩ acio. thibitarĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũheaga andũ ndawa ĩyo ona magĩkorwo mena thĩna wa ngoro na makorwo na thĩna wa pressure, still no tũmaheaga ndawa ĩyo. Okay, njĩtagwo Mĩrĩ, best diet ya persons kana mũndũ wĩna stroke yumanĩte na cholesterol, icio irio arakĩũrĩria wa mũnyanya. Ĩĩ, na mũrĩre mwega nĩguo tugaga nĩagĩrĩire nĩ kũ avoid kĩndũ gĩtagwo refined sugars, mũndũ ũyũ, na twanyihanyihie cumbĩ. Mũndũ ũyũ, refined sugars cionekagĩra mũno indo ici twendete mũno icamaga wega ta ice cream, keki, atĩ waigua mũndũ nĩanyitĩrwo nĩ stroke, ũroka ũkuĩte thigonji, ũramũgũrĩra indo ingĩmũrehere thĩna cia kũrĩa matuka-inĩ. Nĩ wagĩrĩire nĩ kũ make sure mũndũ ũyũ nĩ vegetarian diet ĩkũmũteithia. Slow food, slow foods nĩ irio iria tuga ikoragwo na complex sugars, indo ta ndũma, traditional foods, cassava, yams, millet, sorghum, nĩ itĩkaga, nĩ irĩ cukari, no nĩ ĩtĩkaga time mũno kũ breakwo down to simple sugar nĩgetha iabsorbwo nĩ mwĩrĩ. Koguo nĩ tũrikomendaga indo cia mũthemba ũcio, tondũ andũ aya ona makĩnyitwo nĩ stroke, nĩ njugire wega, nĩ andũ makoragwo na risk factor nyingĩ ta obesity, nĩo makoragwo na thĩna hihi BMI yao nĩ ũndũ wa obesity ĩgakorwo ĩ nja ya ĩ above 20, 24, 25, ona angĩ nĩ ĩthiaga ĩgakinyaga 30 and above, morbid obesity. Koguo dieting is very important, na ku avoid junk, ku avoid indo ciĩna cholesterol nyingĩ, low density. Nĩkĩo tũrera andũ aitũ ma embrace traditional foods. Tene gũtiraĩ mĩrimũ ĩno yongererekete ũguo wothe, tondũ andũ aitũ mara embrace irio iria irĩagwo rũraya, nĩkĩo ũrona mĩrimũ ĩyo ĩhanĩte ta homa ĩkaingĩha ũguo, tondũ nao andũ aitũ kũhota kũiguithia mũndũ no arĩe ndũma atige keki ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Is it a problem? Tondũ no ndona ndagĩtarĩ, ndũma itirĩ cama. Ĩna cukari, no nĩguo ũcio ndĩreta complex sugar wĩhithĩte kũu thĩiniĩ. Rĩu twendaga ũburekagwo down kũrĩa lining-inĩ ya nda nĩ enzyme ĩrĩa ngwĩraga ĩtagwo alpha kĩndũ glucosidase. Kĩracama kamũcamo. Nako kamũcamo kau rĩ, nĩ fast food, na ĩtagwo fast tondũ it has a high concentration of sucrose, ĩthiaga ĩabsorbetwo ũka overload ini rĩaku rwa riũngũ. Akaremwo nĩ gũthĩa cukari, igatuo maguta. In the end ũkũrwara mĩrimũ ĩyo ya lifestyle, na nĩkĩo ĩtagwo lifestyle diseases, nĩyo ĩyo twĩtaga metabolic syndrome. Ũkaigua mũndũ ũcio akĩrwo na hyperlipidemia, athimwo maguta marĩa moru ma low density nĩmo maingĩ mũno mwĩrĩ. Mũndũ ũyũ nĩ obese, nĩ agĩa na glucose intolerance, arorete kũgĩa rĩu na mĩrimũ ĩyo, na ngia cia kũreverse mĩrimũ ĩyo ihinya mũno. Nĩcio igua ndagĩtarĩ akiuga atĩ once you are diagnosed with cukari kana hypertension, ũngĩketigĩra ndawa wĩike ũtarĩ na ndagĩtarĩ, next minute ũgakorwo kwa dialysis, the other minute ũgakorwo ũgĩkĩrwo pacemaker, the other minute ũgakorwo ICU nĩ ũndũ wa CVA, cerebrovascular accident. Koguo nĩ maica ũkũrenga. Twarĩtie mũno ũhoro wa ndeto ici, ndagĩtarĩ. Koguo twĩkwo ithimi irĩkũ riganĩrwo nĩ stroke? No rĩu ngari o ũrĩa twariganagĩrwo wĩra, mwanake wĩtagwo Chalo anjĩraga gacaketa nĩ gekwenda kũrorwo, againgĩrio andũ etagwo diagnostic ĩkaga ũkarora kerwo anga ũcenjie mburĩki, anga padi, anga kĩra nĩ gĩthiru. Mĩrĩ ĩno itũ rĩ, o harĩ mwaka rĩ, na tũgũtũra tũcokagĩra tarĩ gũcokera mbũgũ ti gũkĩga. Twahena mũndũ mwanjĩra atĩ through this program nĩ twamũiguithirie thiĩ akathecwo, na nĩ aratũcokeria ngatho. Ĩ, thank you. Tũkwaria nginya ũhoro wa COVID. Nĩ ithimi irĩkũ tũbatiĩ gwĩkwo? Ĩ tondũ rĩu ndathikĩrĩria ndaigua ĩhĩ warĩ na cholesterol, ndũramenya, hypertension nĩ yokire, cukari nĩ yokire, atĩ rĩu macũngĩrĩro nĩ stroke. Nĩ ithimi irĩkũ tũbatiĩ gwĩkĩrwo, either ka wĩ mũrau kana ndũrĩ mũrau? Nĩ ithimi irĩkũ cia mũtumia na cia mũndũme mabatiĩ gwĩkagwo o mwaka? Kĩũria kĩega mũno, na kĩrĩa ngĩamba njĩre andũ aitũ, tondũ nĩ ũkĩrire weribariba waigua mwĩrĩ ndũrĩ na thĩna, wĩ chonjo mande mande ĩno ĩngĩ ĩgakinya, ti kuga mwĩrĩ ndũrĩ na thĩna. Na no korwo ndũrĩ na thĩna, no mĩrimũ ĩno mĩingĩ ĩrehaga stroke kaingĩ ndĩrĩ ndariri. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya cukari wake ũrĩnjagĩra kĩ, na nginya ndagĩtarĩ no akwĩre thibitarĩ cia thirikari gũtirĩ kĩ gũtirĩ handũ ũtangĩcekerwo cukari, gũtirĩ handũ ũtangĩcekerwo pressure, ũritũ nĩ ũndũ wa nyamũ tũrĩtaga BMI, tondũ nĩ tũĩ mĩrimũ ĩno nĩ yongererekaga, especially ũritũ ũngĩkĩra BMI ya 25. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya cholesterol ĩ mwena ũrĩkũ, na angĩkorwo ĩ igũrũ atarũrwo mĩrĩre na control mĩrĩre yake. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo higo, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo thakame yake, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo mathugumo, na mathugumo nĩ makoragwo me very important tondũ nĩ matũteithagĩrĩria especially kũmenya kana higo nĩ irabiuta wega kana rĩngĩ ini rĩna thĩna. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo indo kĩoro nĩ gĩkoragwo kĩ important, no gĩkwĩraga ũrĩa nda ĩgĩikarĩte, thyroid yake, na angĩkorwo nĩ mũndũ wĩ cukari, no nginya agaikara agĩcekagwo wa mĩeri 3, no nginya aikare akĩonaga ndagĩtarĩ wa maitho na agĩgĩcekwo cholesterol, tondũ risk factors ici tũtirenda ciongerereke. Mũndũ wothe wa pressure, ECG ngoro no nginya ikare ĩkĩroragwo, tondũ angĩkorwo rĩngĩ pressure yake nĩ yanenehire, ngoro yake ĩkĩneneha, na rĩngĩ rhythm ya ngoro yake nĩ yathũkire, no agĩe gakuroti ngoro-inĩ yake, especially angĩgĩa atrial fibrillation na ndamenye, then gakuroti kau kaingĩre gathiĩ hakiri-inĩ ka cause stroke. So nĩ gũkũriga, no nginya andũ aitũ metĩkĩre gũthiĩ gũcekwo, na andũ aitũ matige gũthiĩ gũcekwo atĩ tondũ nĩ magĩire ndariri, nĩ mararĩo nĩ mũtwe kana matirakoma. Mwĩrĩ nĩ ũrĩ check engines, na check engines ici no igue rĩngĩ nĩ ũranogerera mũno, no igue nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, no igue okorwo nĩ mũndũrũme ũhoro ũcio wa libido nĩ ũthire thĩ, kwaga gũkoma na maũndũ macio nĩmo tũkuga andũ aitũ manjie kwanjia gũcekwo, tiga gweterera rĩrĩa maũndũ mathũkire. Na stroke ĩtokĩte, andũ no almost 90%, 100% no mahone. So meaning ũngĩcikwo cukari tene, ũcekwo pressure tene, ũcekwo cholesterol tene, imenyeke na igũithio, mũndũ ũcio ndaendaga kũrwara stroke most of the time. No wona damage yoka, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta especially kũhonia stroke, tondũ ndagĩtarĩ nĩ aigire na neurons icio, brain cells icio ciathũka, ci kĩndũ kĩmwe ciĩkaga. One, nĩ ikoragwo ciĩ very slow gũcoka, na number two, itĩkaga up to about mwaka kana mĩaka 2. Igacoka. Ingĩgacoka 6 months up to 2 years, na to nginya icoke. So andũ aitũ no nginya twanjie gũcekwo, na ũngĩthiĩ warie na ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra indo ithimi iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo. Nĩ harĩ iria ko na ici ingĩ arĩ gĩcekaga kahora. Ndagĩtarĩ, atĩ pressure na blood sugar nĩ ĩhũrĩte libido mũno ya arũme aingĩ. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ atĩ atumia no mbu. Nĩwonete maũndũ ta macio? Nĩ kwĩ mekuo, nĩ maingĩ mũno. In fact, andũ angĩ mokaga nĩ ũndũ wa complain ĩyo ya low libido na ndoĩ nginya cukari ũmenyagwo hĩndĩ ĩyo. Koguo we take it as a serious sign. Mũndũ wothe ũngiuga na thĩna ũcio, nĩ Atumia marokia arũme ao thibitarĩ? Ĩtagwo active case finding. No nginya na communicable diseases rĩu nĩ cianjĩtie gũ take over mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ tũrakoragwo nayo tene. Koguo mũndũ ona angĩ present na symptom ĩmwe tu, ĩrĩa icio tũciĩtaga pathognomonic symptoms, low libido nĩ pathognomonic atĩ nĩ wagĩrĩire nĩ kũmũrora kana ena type 2 diabetes, tondũ hena likelihood nĩyo ara develop. Mũndũ angĩkorwo ena thĩna wa maitho before tuge Kwaga kuona. Tuge maitho macio matirona wega, we are supposed to do fundoscopy, turore kana nĩ develop nyamũ twĩtaga proliferative kana proliferative retinopathies, tũmũthime cukari, tũmũthime pressure, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno ona igego no rĩture. Kwĩ mũndũ wakũrirwo magego hakuhĩ mothe na nĩ pressure yathiaga igũrũ, nĩ stroke yamũnyitaga, akĩgĩa na thĩna ĩkĩ affect nerve twĩtaga trigeminal nerve. Rĩu athiaga akarutwo igego, ningĩ rũciũ akoiga ruo rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo arutirwo magego hakuhĩ mothe. No igua nĩ pressure na stroke iroka. Finally rĩu egũcoka oke kwĩ physician, agĩthiĩ kũrorwo, mũndũ ũyũ nĩ very high blood pressure, nĩ stroke ĩramũnyita, no nĩ magego mararutwo. So you need to Atuĩkĩte kĩng'etho. Yes, tondũ rĩngĩ ndarathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ dentist, arathiĩ kũrĩ arĩa kwĩ ajua kari makona gũkũ gĩcagi, wĩra wake na no thubana na gũkũra magego. Anti Truvena arauga gĩthomo nĩ kĩega mũno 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 mũno. Mũndũ angĩgwa aringwo, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Wagwa, Aguringwo waringwo. mũtwe. Waringwo itha iru ka kana harĩa waringwo. Mũno mũno. No nyitithanie ĩyo na rĩrĩ na mwanake njũĩ ũrahĩngĩcirwo nĩ ngui ena nduthi aragwa, are athiĩ thibitarĩ arerwo atĩ nĩ atũkĩte rũthea, atĩ atũkĩte ka mandible. Kamwatũko ũguo kahana kanyoi. Nona Ĩtagwo wario wa hairline. Kanyoi. Tũmĩtaga hairline fracture. Rĩu andũ ta acio atĩa wao? Nĩ wega moke thibitarĩ nĩgetha marorwo, na akorwo nĩ gũkwendeka mbica ya x-ray ĩhũrwo. Yakorwo x-ray ndĩkuonania, plain x-ray radiograph ĩngĩrega kũreveal kana ena fracture, still no ahũrwo mbica ĩtagwo CT scan, computerized tomographic scan. Still ĩyo ĩngĩaga kũreveal a lot, no ahũrwo mbica ĩtagwo MRI, magnetic resonance imaging, tondũ macini icio ciothe twĩ nacio kũrĩa rĩu county. Na nĩ kũrĩ andũ angĩgwa, especially aya akũrũ, angĩtegwo hihi nĩ ng'ombe agĩthiĩ kũmĩoha na mũkanda, na nĩkĩo tũmagiragia mũno ũhoro ũcio wa kũrĩithia ng'ombe makũra mũno, tondũ no arĩtuĩka tempted anyite mũkanda, na ng'ombe itikĩrĩ Ĩna mũndũ hinya. Ĩna hinya. Nĩ magĩaga na, most of them nĩo mokaga na hip fracture, injury ya haha hip joint. Nĩ ndĩrona mũno ĩgĩũka na acũcũ na aguka, akoiga arategirwo nĩ ng'ombe, nĩ njaũ kana ng'ombe agĩthiĩ kũmĩtĩhĩta, rĩu yoinĩka hip ĩyo ya mũndũ mũkũrũ, no ĩkirwo hip replacement. Mũndũ ũrĩa ningĩ wagwa mũkũrũ angĩgũthwo mũtwe, risk ya kũgĩa na acute subdural hematoma kana extradural hematoma ĩkoragwo igũrũ mũno, akableed mũtwe thĩinĩ, na risk yake gũkua nĩ raithi mũno angĩrega gũteng'erio arutwo clot ĩyo mũtwe. Ĩ haha mwanake atũ Ĩyo ĩkwenda ĩrorwo nĩ dentist kana maxillofacial surgeon. No rĩhone, tondũ atĩ arerirwo gũikara ũguo tarĩ wathe, gũtirĩ ũndũ atĩ ihĩndĩ rĩu rĩngĩkwo? Most of Tondũ the gwatũka. time rĩngĩkorwo na hairline fracture, fracture icio twĩtaga hairline, mũndũ ekĩragwo tu plaster, no horo ũkarĩka. Ĩngĩkorwo nĩ ĩranyita nake mĩrĩre, nĩ kũrĩ nyamũ metaga intermaxillary fixation. Ũguo nĩ kuga ĩngĩkorwo injury ĩyo nĩ ĩra dislocate njũ ĩyo ya kĩanda kana nĩ ĩratũma njũ ĩyo ĩkorwo ĩtaikaire wega, he waya wonaga andũ mekĩrĩtwo nginya magego, nĩ mekĩragwo nĩgetha immobilize area nĩguo ĩhone narua, na no gũkĩrĩ ndawa cia kũnina ruo nĩgetha mũndũ ũcio ahone. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ. Tũkwamba gũikĩria kahinda gatarĩ haraya, tũgũthiĩ na mbere na tũgĩcokagĩria ciũria. Ningĩ no tũkwaria cia COVID tũgĩcoka. Andũ marauga ĩhĩ ndathecirwo njanjo ya mbere, no ũrĩa ndaiguire ndigũcokera ya kerĩ. Andũ marauga ĩhĩ ingĩthecwo AstraZeneca nĩ batiĩ gũthecwo Johnsons harĩ ũhoro wa kwĩgitĩra ũhoro wĩgiĩ mũrimũ. Mũndũ ũthecetwo njanjo igĩrĩ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthecwo njanjo ya gatatũ. Mũndũ wĩna stroke nĩ abatiĩ gũthecwo vaccine ya COVID. Macio na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kahinda hatarĩ haraya. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda hatarĩ haraya. Tega sikio, tega sikio. Hii ni wale utupatia marhythm, mabeats na flow, wale wa majokes na wale wanajiamini. Na kuambia mbugi yote saa hii inaenda kubambika. Hela zako vyu sasa zimeongezeka. Zimeongezeka na 50%. 50% manze. Unaduaje? Tuma content yako ya nguvu kwa vyu sasa ya ujijenge. Dial star 487 hash. Uweke content yako. Star 487 hash. Your creativity, ganji yako. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndũkahĩtie gũkĩra mĩhaka yaku no waigua. Ona ndũgakĩre mĩhaka yaku tondũ nĩũrahenania. Nĩ njũĩ ndũkoragwo wendete Monisha na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũgerie gũtumia kanua. An early diagnosis of cancer gives one the opportunity to receive early treatment. This will result in reduced stress and anxiety that can crop up later on due to the pressure that comes with late diagnosis. Take a step today and get checked. This message is brought to you by Royal Media Services. We care. Tugicokereria kahinda atarĩ haraya nĩtakaĩ kaũndũ wa gweta wa mũnyanya atĩ kuoneka kaũndũ gatarĩ kega atĩ cukari hihi libido nĩtakuonania hihi cukari Cukari wĩ njĩra, ĩĩ. ũkĩrĩte na tera atumia na athuri nĩguo no tũrera mũndũ wĩna wa mũnyanya nĩ agĩrĩire nĩ gũka tũmũrore cukari wake level ĩrĩa ũrĩ na he test ingĩ twĩkaga ciĩtagwo hemoglobin A1C tondũ no ũtuĩre cukari no tũgũthime hĩndĩ ĩyo tuone cukari ta wĩ mwega no ũkorwo cukari ũcio ũkoragwo hĩndĩ ĩngĩ wĩ igũrũ mũno kana ũtarĩ controlled wega. Koguo nĩ twĩkaga nĩ tũreka kũrelate na andũ aingĩ arĩa ũraigua magĩ complain ũhoro ũcio wa low libido other than psychosocial component tondũ gũkĩrĩ ona socioeconomic issues mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 no itũme mũndũ agĩe na low libido nĩ ũndũ wa meciria maũndũ marĩa athuri aitũ magĩkuaga kwanja kũrĩa kĩrĩma socioeconomic nĩ wega kũruta kũmũhe ndawa akorwo ena cukari na ningĩ angĩkorwo ena pressure he ndawa twĩtaga beta blockers. Angĩkorwo akĩnyua beta blockers nĩ igũithagia mandacũ kana libido. Again no cicenjio nĩ ndagĩtarĩ aheo ndawa ĩrĩa njega. Ndawa cia cukari nĩ irũndaga mandacũ na cia hypertension? Cia hypertension mũno no cia cukari ti mũno. Na rĩu gũcoka wĩke atĩa mũtiheage ĩngĩ ya gũcokia mahinya? Nĩcio icio tũkuga nĩ tũheanaga low doses cia ndawa icio cia gũcokia mahinya sildenafil no no igua tũtikwenda maimenyere mũno. Alafu dieting, we mũtumia ũra complain mũthuri nĩ aragũithia mandacũ no mũtũragia irio iria ndindangĩmwarĩria haha, atũragio cabaci-inĩ, atũragio mũcere-inĩ tondũ nĩcio atumia mendete na ngima na gĩtheri na mũndũ ũyũ gũtirĩ handũ agacemania na gatũma, gũtirĩ handũ arĩaga gĩkwa, gũtirĩ handũ anyuaga gacũrũ ka mũtu wa ũgĩmbĩ tondũ irio iria traditional nĩcio forefathers marĩaga matiateaga mandacũ tondũ irio icio nĩ ikoragwo na energy nyingĩ mũno for a long time. No ici mũramahe hinya wa wake ũkoragwo ũthirĩte immediately arĩa irio icio, within an hour akoragwo e mũhũtu, koguo mũndũ ũcio ndangĩkorwo e active. Koguo mandacũ na kũhũna. Nĩ arugĩrwo tũirio twega tũcahi tũgatukanio na tũboco. Okorwo nĩ kũrugĩrwo kamũcere kau, nĩ kongererwo tũcahi, tondũ atuĩke kũrĩa kamũcere right na tũirio tũngĩ hau tũtegũkorwo na ũteithio mũnene, tondũ twaciĩta fast food, atĩ ũrera mũthuri waku agere kũrĩa matuka-inĩ agĩũkaga na chips mũrĩe, na ũcio nĩ egũtema ndacũ. Aya. Kwanja chips ti cia arũme. Ti kĩndũ kĩ Nĩ kĩa arũme- Ona gwĩ nĩ kĩa arũme community matabatiĩ kũrĩa? ĩtarĩ ya mũcere na chips, andũ Arũme nĩ mabatiĩ kũrĩa mũcere? Ah, varume, mũndũrũme rĩ nĩ very sensitive na Arũme irio. mabatiĩ kũrĩa kĩ? Ah, mũndũrũme nĩ very ũguo ndagĩtarĩ aiga, mũndũrũme nĩ very sensitive mũno na irio in so many ways. One, ũmenye mũtumia ũrĩ na hormones ũtakinyĩte menopause no arĩe chips icio na ndũkamuona thibitarĩ nĩ araturwo nĩ gĩthũri, tondũ hormones ciake nĩ imũprotectaga, cardiovascular protection. Arũme rĩ, tũtirĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, risk itũ ya kũrwara mĩrimũ ya ngoro nĩ high as such. 40 kana mũndũ wa mĩaka 35 nĩ ũkuona anjia kũrwara pressure, anjia kũrwara mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Na so gũtirĩ kĩndũ kĩnduraga ta kuona mũndũrũme ũnyitĩte chips akĩrĩa, tondũ nĩ menyaga chips ĩyo ĩkuaga mĩrimũ ĩna. One, nĩ ĩkuaga cukari, nĩ ĩkuaga pressure nĩ ũndũ wa cumbĩ, nĩ ĩkuaga cholesterol tondũ chips icio ikĩrindirwo maguta-inĩ. Na one thing we know, na nĩkĩo mĩrimũ ĩno ya cancer ĩrongerereka, cancer cells nĩ ciendete cukari. So kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa, nĩguo ndagĩtarĩ aiga, irio iria traditional, no arĩe tũmarigũ, no arĩe marenge, mũthuri no arĩe gatũma, no arĩe njahĩ gatheri kega, no nĩ atige kũheo waru, nĩ atige kũheo mũcere, nĩ atige kũheo indo ici gwĩtwa fast food, atĩ mũtumia to nĩ acereirwo na ndarenda kũruga, ateng'erere handũ ahurie pizza kana ahurie hamburger Kĩro kana nduthi ahurie ĩragũrĩrwo thimũ ĩkarehe. Rĩu nayo mĩrimũ ĩyo nĩkĩo ĩrongereka. You see, it will cost them, it will cost families everything. Ĩyo no ĩtũme tũtigwo ũguo, tondũ gũthondeka mũndũ ũmwe mũrimũ ĩno tũraria haha, family, mũndũ wĩ ICU nĩ ũndũ wa kũrĩa hamburger icio kana indo ingĩ agĩkũrĩa, family ĩretio deposit ya mbeca nyingĩ mũno. Ta twĩre atĩrĩrĩ, treatment ya stroke kuma rĩrĩa ũrĩgĩa cukari ũguo agweta kũhanyũka thakame nginya rĩrĩa ũrĩkinya management ya stroke, Na nĩkĩo ĩkostaga mbeca ta cigana? Na NHIF nĩ ĩrahũthĩrwo? No ihũthĩke, no tũtirenda gũ develop interest mũno na curative service, tũrenda preventive medicine. Na nĩkĩo ũrona thirikari ĩ focus na community based primary health care activities. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ tũkoragwo kũrĩa macinani, primary health care specialist, tondũ kĩrĩa tũrageria kũ nip in the bud nĩ mĩrimũ ĩyo. Nĩ thiaga kũndũ ina village ngakora kwĩna andũ mauma na very high blood pressure no matiumaga wĩra. Nĩ tũthiaga kũndũ twakwa andũ mena cukari wa igũrũ mũno, mũgathima andũ ta 400, ũgakora hauma na andũ 10 gĩcagi kĩu mangĩagĩa na stroke, no nĩ wona nĩ ũkũmĩ preempt, nĩ ũkũgiria ĩgĩe, tondũ immediately wona wanjia kũmathondeka nĩ weheria complications. No, Na no, nĩkĩo nĩ community kwendwo strategy ĩ very important. Assume no akĩrwara, tondũ rauga mũno focus ya thirikari nĩ preventive, nĩ preventative medicine. Yes. No rĩu ũngĩrwara rĩ, stroke management yayo ka cukari kana kũhanyũka thakame ĩkostaga ta mbeca cigana? No, it can be very expensive, tondũ rĩu mũndũ woka na stroke, na nĩ njugire mũndũ ndararia, ndararĩa, nĩ gũkua nĩ rwakuanĩirwo, nĩ ekĩrwo NG tube, ICU ke ararikwa 4 nurses in 24 hours, nĩ ararikwa ya gũcenjio, nginya rĩu akorwo ndegũkatheterizwo gwĩkĩrwo diaper, na nĩ mũndũ mũgima. Ũgacenjagio. Ĩni, for the care of the biological needs, ndakagĩe bed sores. Ironda wanandũmĩra ironda njũru mũno. Hamwe rĩu maũndũ macio manyitana, it can wear down people even psychologically. Koguo nĩ wega mũndũ akĩmenyage ũguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra junk, rĩu tũrĩaga mũcamo, na nĩkĩo tũroiga Gũtirĩ mũndũ ũthũire mũcamo. Mũndũ wothe aigua kaũndũ kanyamũ atĩ it's a very tasty food, ũkũigua mũndũ thaa ciothe akiuga ciuma na cama mũno irio icio. No reke ngwĩre, mũgĩkũyũ nĩ oigĩte mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra, na nĩguo ũyũ ũrerĩra, tondũ most of the people thaa ici acio ũrona makĩ abuse, ũkoe mũndũ aretia mandathi ta 10 akĩrĩaga me ciana matũithio nĩ marenge. He mũndũ ndĩronirio Eh? rũcinĩ breakfast Eh. arĩaga cabaci 6. No nona nĩ rĩu nĩ mũrĩo ũcio wĩrĩagĩra. This is where we are Na hĩndĩ ĩyo heading. ararĩa nĩ aroria aranjitũrĩre rĩake. That is where we are heading, na nĩkĩo tũkiuga nĩ agĩrĩire nĩ kũ understand atĩrĩrĩ, cabaci ĩna sucrose. Na ĩgũthiĩ ona rua na ũhoro ũthire ndaikare ĩ empty. No korwo nĩ tũcahĩ arĩire njahĩ iria ona nĩgetha iconvertwo to sucrose nĩ igũ take time. Na ũngĩkarora mũndũ arĩte irio cina tũcahĩ ndahũtaga mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ ũtĩkaga long time kũigua nda yaku ĩhũtu. No thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ ũcio wa andũ kwenda kũgera raini ĩrĩa hũthũ, arabu athuri matiendaga gũkarania na atumia, tondũ mũtumia nĩwe kĩndũ kĩu tasty food. Mũtumia angĩkuona umĩte na bara na marenge ũkĩte nĩmo mũkũrĩa hwainĩ, ũkũigua akĩra neighbor, mũthuri wakwa nĩ araharire, tũtirĩ na mbia. They tend to associate rĩrĩa marona mahĩndĩ magĩikio kĩara-inĩ. One rĩu maassociataga kũrĩa ngwacĩ na mĩanga atĩ ĩyo yarĩagwo nĩ athĩni, and that is a very wrong perception, atĩ kugaga atĩ kũrĩa ũru gũtikagirio karĩa wega. That is the eating well ũgũcoka ũthĩne biũ, tondũ cost ũyũ ũkũragia andũ aingĩ eventually nĩ mara spend in millions, it will end up in millions, na mbeca icio gũtirĩ. So mũkũkĩruci nginya investment iria ciothe ũtũraga ũigaga, tondũ okorwo nĩ kaburoti nĩko gegũkĩendio, ũgũte mũgũnda, ũte ngari, na nĩ mũndũ ũmwe, cost ya mũndũ ũmwe kũngĩgĩa andũ erĩ in the family, ona Ngai nĩ akorwo e mwega, tondũ most of the time ũkoraga nĩ mũndũ ũmwe mũrwaru. Okay. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ndĩrerwo atĩ andũ arĩa othe marekĩtie kũ manage stroke atĩ matũraga marĩ andũ anogu mũno. Nĩkĩ? One, thutha wa kũgĩa stroke. One, twambe ũguo ndagĩtarĩ iga andũ aitũ nĩmekwenda mamenyere mĩrĩre, na gũtirĩ thimũ ya mũgĩkũyũ yũragĩra. Na kakucia tũgũcemania na inyuĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa kwega nĩ kuga atĩ. Yeah, na kwanza nĩ gũkwenda mũno kwarĩrĩrio especially harĩ arũme, tondũ one, gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta ta diabetes. Indo ici ciothe ũrona ciĩna cukari cama, gacohi gaka karanyuo, tũthigara tũtũ tũranyuo nĩ cukari, nĩ pressure, nĩ cukari, diabetes yetereire mũico. Atata gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta pressure mĩrĩre-inĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta cukari na cholesterol mĩrĩre-inĩ, na nĩ ũndũ wa icio ithatũ rĩ, gũtha cholesterol stroke ĩno tũrarĩrĩria hau. So wona ici irio icio ndagĩtarĩ arĩ ici fast food ya waru, indo ici ya cukari, indo ici, na by the way ona ũkĩ ũikĩrio hau, andũ aya ũigue nĩ mararĩa nyama choma na gũkũ barabara ũrĩa mekwenda, thigara ũrĩa menda, indo icio ciothe no igoka, na it will be very expensive harĩ family. Na so kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ anogerere especially after kũgĩa stroke, no ĩgĩkorwo rĩngĩ harĩ kĩndũ medical kana harĩ kĩndũ rĩngĩ kĩrĩa psychological. A good example ti andũ aya marwarĩte stroke nĩ ũndũ wa damage na stigma na igo ĩrĩa ĩgũthagwo nĩ ũndũ wa stroke, kaingĩ nĩ magĩaga na depression. Na so depression nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma one andũ matũra manogereire, maikaraga nyũmba, matiendaga kũ interact na andũ arĩa ma-interactaga nao, number one. Number two, rĩngĩ no makĩnogorere tondũ rĩngĩ ndawa iria maraheo, na so rĩngĩ okorwo nĩ cia pressure, okorwo nĩ cia cukari, okorwo nĩ cia kĩ, nĩ mekũnogerera. Na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwaria na ndagĩtarĩ wake, mathiĩ maceke, arorwo nĩkĩ kĩratũma anogerere, arorwo kana hihi nĩ pressure nyingĩ kĩambatĩrĩte, whatever it is, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo. Na gũtirĩ kĩrĩa complaints ĩkoragwo ĩ so much wide ta fatigue. Mũrwaru angĩgoka akwĩre niĩ ndagĩtarĩ ndĩranogerera, wanjagia gwĩciria kona ĩrĩa ũkegũtha kona ĩrĩa, tondũ rĩngĩ ona ndũmenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na icera rĩa mbere kana rĩa kerĩ, kĩmenyekana kũrĩa mbere. So nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo thara, na mũndũ wa stroke nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrinwo nĩ ndagĩtarĩ regularly. I've seen andũ rĩngĩ agĩire stroke 2018 akĩheo ndawa akiumĩria, rĩu family ka prescription karĩa aneirwo kũrĩa Kenyatta rĩ, ndĩrona behavior ũgauka kwa ngigĩ ũkandĩkĩrwo ndawa, andũ acio matigacoka thibitarĩ, no gũtũma na ndawa oro icio. Ĩyo nĩ mahĩtia, ĩyo nĩ ta na nĩkĩo tũthiaga kũmagĩra community. That is the essence of community health. Tondũ twoka na condition ĩyo ĩrĩa akauga ĩhĩ ndawa ici nĩcio ndaheirwo, ici nĩcio atũraga atũmanaga. Rĩu nona ndagĩtarĩ no nginya athiĩ kũrĩa andũ marĩ. That is the whole essence of ũmagĩre kũrĩa marĩ for them, yes. Tondũ wona kũmũgĩra megũka na stroke maihũre thibitarĩ ũremwo nĩ ũrĩa ũgwĩka nao. Tondũ ndakwĩra management ya mũrwaru ũmwe wa stroke is very involving. You will need 4 nurses, you will need doctors there. Mũndũ okorwo nĩ ena makorora nĩ ekũneed suction, nĩ ekũneed kũgarũrwo, nĩ ekũneed physiotherapist. Nĩ multidisciplinary approach. No expense icio ciothe handũ ha tũinikae rĩ. That's why we are going to the people. Tukamakora na nĩ tũkoraga ona amwe nĩ ndĩmakoraga, ngona mũndũ akanjĩra tangĩ ndĩrakorete kũndũ ndĩrarĩ thiĩte free camp, makanjĩra, ngona mũndũ akanjĩra, nĩ ndokaga gwaku kiriniki ta mĩeri 3 mĩthiru na njirega gũka, na ndema ndarora rekondi ngona mũndũ tũtironanĩte, ngakĩmwĩra nĩwona nĩ nderehe na wathiĩ. One of the behavior thing I have observed with the people, ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũmacerera gĩcagi-inĩ, nĩ makũrũmagĩrĩra, nĩ megwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra ndagĩtarĩ. Gũtirĩ gwa kwĩhitha. Tondũ rĩu nĩ magaga gwa kũũrĩra. Atĩ hena andũ maroria, tondũ ndona tũrathiĩ tũgĩthiĩ ta tũgũtiriha mĩrimũ ĩno yothe, tondũ nĩ ĩkĩgĩire goro rĩ, nĩ ĩrathondekwo nĩ kandi ya NHIF? Mĩrimũ yothe nĩ ĩthondekagwo nĩ NHIF. Ona ũrĩa ũtarĩ oka thibitarĩ ya thirikari no nginya athondekwo, because we are talking of universal health care. Services nyingĩ iria iheanagwo nĩ thirikari nĩ ikoragwo i free. Ta rĩu nĩ ũkoragwo na free maternity care, free antenatal care, free treatment for TB, tuberculosis, leprosy, skin diseases care. Icio nĩ iria twĩtaga nĩ rĩa diseases iria ikoragwo kuo. Under 5 matirĩhaga thibitarĩ. When they come, they are treated in public hospitals for free. Immunization is free. If you look at the package ya Ministry of Health kana ya thirikari thĩinĩ wa Kenya, majority ya maũndũ marĩa mangĩkorwo me risk, nginya immunization ya COVID ona nĩ free. Maũndũ marĩa mangĩkorwo me ũgwati kũrĩ andũ, gũtirĩ expense. Expense ĩngĩ ya nĩwe kũrega gũka thibitarĩ, tondũ nĩ ũregire gũka vaccination, nĩ ũregire gũka ũcekwo tuberculosis gene expert, ũheo ndawa cia bure, nĩ ũregire gũthimĩrwo cukari, mwana arwara nĩ ũregire kũmũrehe thibitarĩ. Nĩ kũrĩ hotline? So there is a problem all hospitals have. Ndauga atĩ nĩ kũrĩ hotline specifically for stroke, ta rĩrĩa twĩragwo 911? Stroke, tũtingiuga nĩ atĩ ĩkorwo specific for stroke, no any health emergency you can call us. Ta rĩu githĩ nĩwona nĩ ugaga haha nĩ ũhoyagwo namba nĩ andũ, na ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũrarehire. Kĩnuthia nĩ gũcokagĩrio ngatho rũcinĩ nĩ mũtumia ũcio ũrarehire kũrĩa tũramũthondeka. She was in critical condition, now she's okay. That is, the communication is open. No nĩgetha ya enhance rĩ, that's why we are going to the people, to the community. Tondũ twathiĩ tũrĩkĩtie, mũndũ nĩ aringwo one, mũndũ by the way aringagwo nĩ stroke etoro kana okĩra rũcinĩ, kana no ũkorwo rũngĩ ũta na aringwo nĩ stroke, batiĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ first aid kana nĩ ndĩmwe ndĩmũtware thibitarĩ? Andũ aingĩ Ĩtũngũrũga, andũ aingĩ nĩ ahũgũka andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ arĩa ndanona magĩũka na cerebrovascular accident rĩ, especially ya gĩcagi rĩ, akoragwo atindĩte mũgũnda akĩrĩma na thururu, kana egũtindĩte agĩkua indo nditũ, akorwo nĩ supermarket kana nĩ aigĩte nduka ya wholesale, atinda na makonia ma cukari hau nakĩ, ena a lot of anxiety na ndanyuaga ndawa, nĩ akoragwo ena pressure. Ka history kau nĩ gakoragwo ho atĩ he ũndũ eka, he ũndũ wa aggravate stroke, kana rĩngĩ nĩ agerera ũndũ unusual event iria Ahoka. Ĩĩ, kĩũndũ gĩoka kĩnene ataronete. Those type of people nĩo tuonaga mũno magĩũka na ĩyo rĩu stroke ĩyo acute. Okay, atarĩ ndagĩtarĩ, tũkĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ COVID, andũ nĩ maroria kwĩ mathecirwo, tondũ ndĩrenda tũrĩkie, mũndũ ũragĩthecwo njanjo ya mbere, ndĩrathecwo ya kerĩ, ndathecirwo AstraZeneca, no thecwo Johnsons, no thecwo Sputnik, o tũkĩhĩragĩria kwĩra andũ we ũkũhota gũkorwo kwĩna mũrumo wa gatano wa COVID, ũhoro wa kwĩmenyerera tũgĩthiĩ tũgĩtirihaga. Kĩũria kĩega mũno, especially nĩ tũcokerie ngatho thirikari, tondũ ndigwĩciria he bũrũri wa Africa wĩna njanjo nyingĩ ta bũrũri wa Kenya. Na nĩ ndĩronire, I think ĩrarĩ ira, US ĩraugire no ĩkũrehe ingĩ harĩ bũrũri ũyũ, so tũcokie ngatho hau na twĩre andũ aitũ njanjo ici ti inyuĩ mũthi mũgacario, wagĩrĩirwo nĩ gũthi kũmĩcaria, tondũ I always tell people, mũndũ ũthecetwo njanjo, nĩ ũronire study ĩrĩa ĩrekirwo US, kaingĩ andũ aya matira end up gũthiĩ ICU, matira end up gũcoka thibitarĩ ona mangĩrwara mũrimũ there after. Kaingĩ ũrĩa rĩu tondũ ciĩkuo nyingĩ, thirikari ĩra prefer wathecwo ĩno, ũthecwo ĩno ĩngĩ, wathecwo nĩ AstraZeneca, ũthecwo AstraZeneca, Moderna, Moderna, ĩrĩa Pfizer. Johnson ciaka nĩ ĩmwe, Pfizer nĩ ĩmwe. Nĩ ĩmwe. Yara kwa ngandi na gacindano nĩ gokire? Ya Pfizer. Pfizer. Nĩ yokire, I think nĩ Gacindano. gokire cindano, no nĩ yokire hingo yoka, ngwĩciria nĩ yakinyire. Kwarĩ ndawa no kanyamũ Gũtiarĩ anga ga gũtheca gacindano. nĩko gũtarĩ. Kau kayo. Na kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ ũndũ ũmwe. One, nĩ ti ũru gũthecwo njanjo, mwĩrĩ ũreact. It's actually a good thing. Ĩrakwĩra immunity yaku nĩ njega, immunity yaku nĩ ya ensure he kĩndũ gĩoka na nĩ ya Nĩ antibodies. train, na nĩ ya train. Soldiers nĩ ya create antibodies iyo. Rĩu kũngĩũka COVID rĩ, nĩ ĩkũhota gwĩka atĩa? Na kaingĩ andũ aingĩ maragĩa reaction ĩno harĩ ya mbere, makarega ya kerĩ, kana ya kerĩ ya mbere ndĩarehire thĩna. Na andũ matirarwara COVID tondũ nĩ mathecwo njanjo atĩ nĩ magĩa ndariri icio. That's actually okay, nĩ mwĩrĩ ũrarũa na mũrimũ ũcio wĩ hau. Number two, nĩ thirikari ĩkũ-dictate, nĩ thirikari ĩkuga kana twanjia boostering. I think kwanjia next year nĩ tũgũkorwo tũgĩ qualify arĩa magĩthecetwo njanjo igĩrĩ no maheo booster. Rĩu icio no mahota kuga rĩngĩ wathecetwo no ũhũrwo booster njanjo ĩno ĩngĩ. Na the other thing nĩ atĩ gũtirĩ, ndirona sense ya kĩrĩa andũ aitũ maramba magathecwo cindano ĩmwe makora. Kwĩna hĩndĩ ona kũrethagwo andũ ta andũ 100,000 100,000 mwathecirwo makĩũra. Mũndũ ũcio protectirwo wega 50%, nĩ athiĩ athecwo wega nĩguo agĩe fully protected. Uga ũhoro kũrĩa tũgũgũkora. Thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, tũkoragwo harĩa Rwaka Kahigo stage ũrorete Ndenderũ, na namba itũ ĩkoragwo ĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Njĩre andũ aitũ, ũngĩona mũndũ wĩna mũrimũ wa stroke, ũguo nĩ kuga ũthiũ nĩ wanjia kũ paralyze, mũndũ ũyũ nĩ araremwo nĩ kwaria, mũndũ ũyũ nĩ aranjia gũkorwo mwena ũmwe kana guoko gũkĩgĩaga hinya, time mathaa mũteng'erie thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Mũndũ ũrarwara mũrimũ ũcio, mũtigeterere atĩ arokio thibitarĩ. Na mũndũ witũ wothe ũranyua ndawa cia cukari, mũndũ ũranyua cia pressure, cia cholesterol, tigani gũtiga ndawa icio mũtetĩkĩrĩtio nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ wacaina fomu stroke no no wamĩtĩkĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Thank you mũno, ndagĩtarĩ Stephen Ngigi. Kũrĩa andũ mangĩkuona angĩkorwo wĩna contact, kũrĩa mangĩgũkora niĩ ũkiuga ũhoro. Ndĩ kũrĩa Maragwa ruro, nĩ thibitarĩ wa thirikari, rumu namba 22. Na no gũcokeria andũ aitũ ngatho na kũmera mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro, especially andũ aitũ a kũrĩa kĩrĩma. Nĩ tũĩ nĩ mũĩ kũmatha indo mũno, no nĩ tũĩ harĩa cingĩũrĩra, na nĩkĩo tũtindaga haha tũkĩmũcokerera ũhoro wa health, tondũ tugaga health is wealth. Wakorwo wĩ health, wĩ gĩtonga kĩnene mũno, na nĩ wega tũnyitane. Ũgima wa mwĩrĩ tu nĩ ũtonga. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa kaba mũnene. ũthĩ nĩ ũrĩthondeka ingĩ no warwara. Ĩĩ, nĩ ũtegĩthondeka kĩndũ. Okay. Tuma na ndagĩtarĩ Stephen Ngige kuma kũrĩa Maragwa Sub County Hospital, na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga tũkorwo twĩ nawe ngwa-inĩ. Tũgũthiĩ na mbere na maũndũ maya ma kũhĩrĩria twĩna Michael Njenga thĩinĩ wa Radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ stroke na ũhoro wa kũikara wega, gũthecwo njanjo na maũndũ matiganĩte. Na ngwĩciria, ndagĩtarĩ, no tũkĩona conversation ĩno hĩndĩ ĩngĩ, kũrĩ andũ a kĩrĩma nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ, to atĩ nĩ former prime minister na deputy president, na magavana marĩa mũgũthura na andũ atĩ no hihi nĩ maũndũ marĩkũ matũkora, na harĩ thirikari ĩrĩa ĩroka hihi nĩ maũndũ marĩkũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na ta rĩu ta Nyeri kwĩragwo atĩ nĩ ithuĩ tũratongoria na cukari. Kaunti yanyu hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ andũ mararwara? Mũthenya wa rũciũ mũgakorwo mwĩna Michael Njenga makĩrora ũhoro wĩgiĩ ũndũire. Kiugo kĩa Mwathani, Athamaki wa Mbere 2:6 ĩroiga, "Hũthĩra ũũgĩ waku wothe wone atĩ ndũnakua gĩkuũ kĩa ndũire." Atĩ hũthĩra ũũgĩ waku wothe wone atĩ ndũnakua gĩkuũ kĩa ndũire. Oigire nĩ gwathĩka. Mũthuri ti Mũcoki arĩ thĩinĩ wa studio A nĩ ũndũ wa metha ya mohoro. Mũcoki, wĩ mwega? Thiĩ na ũru, ndĩ mwega mũno, njamba ya wĩra ndĩritũ aihũra. Nĩ ndereti njega muma nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩgiĩ mũrimũ wa stroke, na andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩciria mũrimũ ũyũ wa stroke ũnyitaga o andũ arĩa tu maikarangĩtio mĩaka. Ya gwatuĩka ona mũndũ mwĩthĩ. Mũndũ mwĩthĩ nĩ ekũrwara. Ĩĩ, tarĩu na ti kwĩroga rĩ, no ũgĩre ũikarĩte thĩ haha. Ĩ, actually mũrimũ wa Kana mũcoki agĩthoma. No ũkũgĩe, ĩ nĩ hoya no ũkũgĩe mũndũ agĩtwara ngari akomete agĩthiĩ. Kaingĩ ũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ nĩguo mũrimũ ũcio wĩkaga ũrĩa. No akĩona mũthuri ti Mũcoki. Thank you mũno, kĩu nĩ gĩthomo kĩega. Ngatho cia mwanya mũndũ ũgĩtwo njamba ya wĩra. Tũke mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio rĩu nĩgetha tũkĩmenyithie mwĩroreri witũ ũrĩa mohoro maikaire gũkinya ndagĩka ĩno. Tũkanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, tũkũmenyithie ciĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura. Mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩrerete gũkorwo ĩgĩkinya mũthia ĩgĩtabanio nĩ rũhonge rwa ithurano na mĩhaka IEBC ĩkinyĩte ha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a. Nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria itigĩtwo na thutha na gĩkĩro kĩnene harĩ ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo makĩyumĩria meyandĩkithie, mũno makĩria aikia a kura erũ. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Victor Kinuthia kahinda gatarĩ haraya. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũtwara kaunti-inĩ ya Kajiado. Famĩlĩ ĩmwe kana andũ 7 a famĩlĩ ĩmwe nĩmakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Oloitoktok thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kajiado. Kũringana na maabithaa a borithi, mũtino ũyũ ũrahanĩkire thaa 1 cia hwaĩ-inĩ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ndereba ngari-inĩ mũthemba wa Mitsubishi Lancer nĩwe Geoffrey Musyoki Mulili orire barabara na ngari yaingĩra irima. Ndereba na mũndũ ũngĩ ũmwe wa famĩlĩ makuĩrĩire hau hau, gũkũ angĩ magĩkua magĩtwarwo thibitarĩ na angĩ makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Oloitoktok. Tũkorwo tũkũmenyithia ũhoro makĩria igũrũ rĩa mũtino ũcio mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ igũrũ rĩa arĩa kana riboti ĩrĩa ĩkũheanwo nĩ maabithaa a borithi. Kuma Kajiado tũgũtware Kĩrĩnyaga. Kiumia kĩmwe thutha wa President Uhuru Kenyatta kũruta watho wa curfew bũrũri-inĩ, endia a mũcere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ makenete makiuga nĩ hĩndĩ biacara yao ĩnyitĩte thing'a. Endia a mũcere gĩthĩi-inĩ gĩa Top Grade nĩo makenete makĩria makiuga ngari iria ithiaga ũtukũ nĩcio ikoragwo na agũri a mũcere arĩa makoragwo makĩmahũra njeki. Today we are just being happy that the country has been opened, imefunguliwa, so tunaweza fanya biashara yetu vizuri, at least kuna flow ya watu 24/7. Pia kama ni kumil, tunaweza mill 24/7, which never happened last year because of the restrictions za serikali. But as for now we are hopeful when the farmers they harvest the rice, Because sisi tu tutaenda tununue, tuko hopeful kwamba tutaweza kufanya 24/7. Wakati kulikuwa na kavyo, kulikuwa kumbaya kidogo kwa sababu kila mtu alikuwa harakati zake kwa sababu ya kavyo. Leo tunasherekea kavyo imeisha na tutakuwa tunaendelea na kazi, hata tunaweza endelea hata usiku na mchana. Usiku na mchana tunaweza enda 24 hours kwa sababu hakuna kipingamizi. Kuma kũu Kĩrĩnyaga rĩu tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Makĩria kana mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene no marahinyĩrĩrio meyumĩrie kuoya kura thikũ icio ciatigara arĩa meyandĩkithĩtie gũkinya rĩu magĩkinya 14,000. Mwarĩki wa mohoro Victor Kenothia ambĩte hema kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũkũnyitana nake na njĩra ĩmwe kwa tũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratambarũka gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ndĩrona Victor rĩu nĩethagathagĩte o wega. Mũndũ gwĩtwo Victor Kenothia angĩkorwo nĩ ũratũigua studio, ũhoro wa rũcinĩ rwaku, na hihi tũtarĩrie nĩkĩĩ kĩratũma andũ ethĩ megucio gũkwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Thengio muno Muriuki wa Mucoki, na nĩma o toguo wauga ona maabithaa a kamĩtĩ ya ithurano gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a marauga nao matiramenya nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ makorwo makĩgucia harĩ kwĩyumĩria kuoya kura gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũkũgerete wabici-inĩ icio na twaranĩria na maabithaa aya na makorwo magĩtũtarĩria atĩ nginyagia mũthenya wa ira aikia kura 14,000 tu no kana mbeũ njĩthĩ 14,000 tu no mareyumĩrĩtie harĩ kuoya kura, na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharu nĩkĩo gĩtongoretie, gũgacokwo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa igathi ciumanĩte thutha ũguo. Na nĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na amwe a atongoria a mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na atongoria angĩ nĩgetha matwĩre rĩtana rĩao kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maregete gũthiĩ kwĩyumĩria kuoya kura. Tũkwambĩrĩria na mũirĩtu wĩ haha, kwambĩrĩria na marĩtwa maku na kaũndũ gaka ka mbeũ njĩthĩ kwaga kuoya kura ũkaiyũkĩtie atĩa? Marĩtwa nĩ Betua Maina na ndĩ director wa maĩ kambuni ya Water na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Murang'a. Nĩ no nyende kwĩra mbeũ njĩthĩ itũ na ndĩmahoe na gĩtĩo metĩkĩre kuma kuoya kura. Nĩ ndĩraiguaga andũ matirauga, nĩ ndĩraiguaga andũ makiuga andũ matireyumĩrie kuoya kura, no ndauga njũke ndĩyonere na nĩ ndona nĩma nĩguo kũhiana. Umenye mbeũ njĩthĩ ongorwo nĩ marenda yuthi makorwo magĩtongoria, no ithuĩ tũngĩnyitĩra mũyuthi mwenzetu ongorwo nĩ tũrenda kũheka gĩtĩo kina process ĩno ya gwĩkagia kura nĩgetha tũtikeragwo mbeũ njĩthĩ matiumĩragia kura. That Stereotyping kwĩragwo yuthi matihũraga kura, no nginya twĩtĩkĩre tũke kwĩyumĩria kuoya kura. Nĩ ndamaka mũno, Murang'a ĩratagetaga over 190,000 voters na no kura 14,000 thaa ici cioetwo, na andũ arĩa maratagetagwo nĩ new voters, a yuthi anini marakinyirie mĩaka 18 kuma gĩthurano kĩa hingo ĩyo ĩngĩ. Na voting is an kĩrĩa voter registration ĩkoragwo exercise continuous, na IEBC nĩ makoretwo mena exercise ĩyo. Ngũhoya mbeũ njĩthĩ ona arĩa matanahota kuoya kura kwa ihinda rĩrĩ macerere obici cia IEBC, na tũhoe thirikari itũ ĩhingũre kamweke gaka kahinda kangĩ, the mass registration exercise, nĩgetha mbeũ itũ, mbeũ njĩthĩ mahote kuoya kura na andũ acio angĩ marenda gũcenjia kura. Twĩna kwĩna andũ angĩ nao marauga matikathurana. Hihi rĩtana rĩaku kũrĩ andũ ta acio nĩ rĩrĩkũ, makĩria mbeũ njĩthĩ? Wa mbere ingĩamba hoe thirikari na hoe IEBC. IEBC nĩ manarũaga kĩrĩa responsibility yao tarĩ o kũ-oversee ũrĩa ithurano cireka, no ũndũ wa mbere na nĩguo wa bata nĩ gũbundithagia mũikia kura the importance ya gũkorwo ũgĩ-participate, tondũ rĩmwe mbeũ njĩthĩ ona nĩ twendaga gwĩtwo special atĩ thirikari gũtirĩ ũndũ wĩnjĩkĩire. Njũrie atĩrĩrĩ, barabara ĩno yathondekwo kaĩ ĩhũthagĩrwo no andũ akũrũ? Ona yuthi nĩ mahũthagĩra. Rĩrĩa twĩna free maternity services, mbeũ njĩthĩ between 18 years and 35 ona nĩo marakorwo magĩcera maternity citũ. Thibitarĩ ciathondekwo, anake aya nduthi no marathiĩ makagwo na nduthi, magathiĩ magakorwo nĩo marathondekerwo thibitarĩ-inĩ icio citũ. Koguo nĩ tũtigage gwĩtuaga atĩ mbeũ njĩthĩ twĩna special services twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrorwo nĩ thirikari kana tũkĩonwo no ũndũ ũngĩ. Metĩkĩre gũka gũikia kura, na tondũ nĩo moka makiuga nĩ tũrenda atongoria a mbeũ njĩthĩ, nĩ tũrenda opportunities cia mbeũ njĩthĩ, nĩ tũrenda maũndũ manene matwarĩtwo bunge, motion iria cingĩ favor youth no cisapotirwo no youth arĩa mangĩkorwo me bunge. Koguo no nginya metĩkĩre kumĩra na njĩra nene. Thengio mũno, thengio mũno, Betty. Ngwĩciria nĩ wakĩigua rĩtana rĩake akĩũria mbeũ njĩthĩ arĩa mena kũu mĩciĩ-inĩ mateyumĩrĩtie metĩkĩre kwĩyumĩria nĩgetha makorwo makĩoya kura. Twĩna mũthathaũri ũngĩ wa maũndũ ma ũteti. Ũkwambĩrĩria na marĩtwa maku. We nĩ njũĩ wanakorwo kuo kuma mĩaka ya tene, ta twĩre nĩkĩ ũreciria kĩratũma mbeũ njĩthĩ mage kwĩyumĩria? Okay, nĩ sawa. Hamba rĩtwa njĩtagwo Karũri wa Mwangi na ndĩ opinion shaper thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na kuma mahinda marĩa twegwatĩire ciama, reke tuge mbeũ njĩthĩ, ngĩcoka hau kabere yambĩrĩirie gũthurana 1970 1979. So, nĩ rĩrĩa waiguire a Kenneth Matiba mokire, hau nĩho anake mambirie na airĩtu gũtuĩka nĩ marathurana. Hau kabere andũ agima nĩo mathuranaga. Nao tũkĩte oro ũguo, harĩ thĩna ũmwe ũgwatĩte rĩrĩa twagĩire ciama nyingĩ, gũgĩkinya handũ gũkĩaga policy, ciama igĩkoma. Ta rĩu kĩrĩa kĩratũma tũrĩre gũkũ gĩkorogoco, arĩa aikia andũ anake matirenda kuoya kura tondũ ciama nĩ ikomete, tondũ ciama hii nĩ jukumu ya all the political parties magerie gũteithia harĩ mbeca maneagwo, nĩ tũramenya. Na rĩu so mabataire gũkorwo nĩo marĩ ground, makorwo makĩra mbeũ njĩthĩ ciama ciothe, tondũ rĩu tũngĩkĩrora haha rĩ, tũraigua kwĩ Jubilee. Ta rĩu gũkũ Jubilee, wabici ya Jubilee ona tũtiũĩ nĩ ĩrĩkũ. Twaigua kwĩ ODM, tũtirĩ twamenya wabici yao gũkũ nĩ ĩrĩkũ. Kwĩna UDA, gũtirĩ kamati ĩrĩa ĩrathiĩ ĩgĩthiũrũrũkaga ĩkĩharagĩria anake nĩgetha metĩkĩre kuoya kura hamwe na airĩtu, mbeũ njĩthĩ yothe. Koguo ũcio nĩ mũtino ũmwe twĩnaguo. Wa mũico, finally ngĩrĩkia, nĩ kwagĩire kamũtugo kangĩ wa andũ aya mararũgama kana arĩa marendaga gũtetera itĩ ciao. Rĩu ũmũthĩ ũyũ anake rĩu anake na mbeũ njĩthĩ nĩ metereire ateti moke mamaumĩrie nĩgetha at least ũkaigua itahetwo gacai ndikumĩra. O nĩ ĩmwe nĩ yacangia, tondũ nĩ ndĩrathiĩte handũ gĩcigo itekũgweta, ndĩrageria kwarangia nao, makĩnja rĩu ũguo nĩ tũgũgĩka, no tũrakĩbatara gacai tondũ ũratũtwa mathura rĩ, tũrona matiratũteithia. Tũkĩrĩkĩrĩria, Karũri, itanakurekereria, rĩtana rĩaku rĩu kwĩ mbeũ njĩthĩ, we nĩ wĩikangĩtie matukũ, nĩ itemi rĩrĩkũ mangĩnyita harĩ gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria? Rĩtana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mamenye nĩo marĩ na ũreri, na koguo mamenye nĩo mabataire kũrehe thirikari njega na meyumĩrie ona nĩ matige maũndũ macio mothe anga mandũ mandũ mandũ, moe kura nĩgetha hau marona hena mahĩtia, tondũ angĩ maraugaga matitungatagĩrwo. Kwĩna angĩ mekũrũgama, ta niĩ ndenda gĩa seneta, kwĩna angĩ mekũrũgama, makĩmanengere kura. Thengio muno, thengio muno. Ngwĩciria nĩ wakĩigua rĩtana rĩrĩa rĩragĩikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ makorwo magĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha moe kura. Na wona twauma haha, nĩ tũgũthiũrũrũka icigo ciothe 7 cia ũmbunge gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩgetha nginya tũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria matwĩre nĩ atĩa mareka gũtigĩrĩra nĩ mahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ meyumĩrie gwa kahinda kau gatigarĩte. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ, kuma gũkũ Kaharatĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngũcokeria mwaro. Thengio muno, ngatho cia mwanya, Victor Kinuthia. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia kuma Murang'a, agĩtũtarĩria ũrĩa mĩhang'o nayo wĩyandĩkithia wa aikia kura, mũno makĩria arĩa erũ, ĩrathiĩ na mbere. Nĩ atarĩria gũkorwo agĩthiũrũrũka icigo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ, thaa 7, thaa 1, thaa 3, tũmenye ũrĩa mĩhang'o ĩgũkorwo ĩgĩtambũrũka mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Haha nĩho tũgũtiriha mohoro na njĩra ngũĩ hamwe na tabarĩra ĩrĩ yothe ya kĩmũrĩ. Tũcemanie nawe rĩngĩ ona ciĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ.